Tucokereria o ringi tabarĩra-inĩ Nditimurano kuma gũkũ DSM Place gũkũ gwa Kameme TV. Studio ndĩna Senator Isaac Mwaura, Stanley Karanja, political analyst, ũndũ ũmwe na mũtaaramu wa maũndũ makoniĩ utongoria, na ũndũ ũmwe na Anthony Revo ni political analyst, na mũtaaramu wa maũndũ makoniĩ ũgitĩri wa bũrũri. Tucenjie gia hanini tuthie maũndũ makoniĩ referendum. Kwena initiative ya punguza mizigo, kwena BBI nirarekirie cikaro ciayo, no already kwena mĩario ya kuhura punguza mizigo. Andũ former prime minister makauga nĩ gũte mahinda na punguza mizigo, tweterere report ya BBI tondũ maũndũ maritũ na ũma ũkuma thĩinĩ wa BBI. Stanley. BBI mbeca iria iratũmĩra tũkorwo tũrĩ andũ marakorwo me realistic thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twĩna mathirĩ maingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩanjĩrĩria kũrĩha. BBI matũire mathiũrũkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Okot atũmĩrire machinery yake, na ũngĩrora proposal ĩrĩa nayo, it is making a lot of sense. On one side it needs just a improvement. Warora BBI rĩu na andũ arĩa othe mararia nginya ndigagwo atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ kũngĩkorwo ũrĩa Raila auga okorwo nĩ taũndũ tiyo wanjĩrĩirie ndũngĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ arauga rĩu atĩ punguza buda ona ndaigua rĩu atongo ona ANC ũmũthĩ nĩ aririe atĩ tondũ nĩ Okuru Okot ũkĩte nayo o no mag thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ kwĩna andũ meciragia bũrũri ũyũ nĩ wao andũ atano atandatũ atĩ o mangĩaga kwanjĩrĩria kaũndũ atingĩthiĩ na mbere. And I appreciate Uhuru Muigai Kenyatta, our president. Ni akoragwo akĩrora maũndũ kĩthĩinĩ na ndarĩ araria. No aya angĩ tondũ kwĩna BBI kũrũga rĩu anything which is not BBI ndĩngĩrũmĩrĩrwo, na BBI ĩkũrogwo tohoro no ũrĩa mabangĩte noguo magakona nĩgetha harĩa gũtuĩke presidents kĩrĩa okorwo nĩ the structure of governance ĩkorwo nĩ andũ arĩa specific. We should go to real democracy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gũkorwo ona mwana waku onake no atuĩke somebody in this country kũringana na kĩongo gĩake kana mĩtugo ĩrĩa angĩtongoria thĩinĩ wa bũrũri. No ti atĩ hena andũ magĩrĩirwo gũkorwo nao marĩtũra merugagĩra. Okuru Okot is meciria make mareciria ũhoro wa Wanjikũ, ũhoro wa bũrũri. Thĩna ũrĩa rĩu magũkorwo makĩona nĩ ũrĩa andũ maronire Okuru Okot rĩrĩa ararehire taroka gwitũ na Ikuru, andũ maramũthikĩrĩria, Mũrang'a maramwĩta ũka kana aramoria rĩu ahebu na mathi kũrĩa, which is making sense. MP aranengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo CDF. MP acio nĩacio maihũrĩte kũrĩa, Senate nĩwe ĩihũrĩte kũrĩa, nĩ wĩra ũrĩkũ makoragwo makĩruta ũcio mũnene, na twĩna MCA. We have a lot of duplication. Onokorwo Senate haha no nakĩmenya Senator nĩ njũĩ we ona mangenyihanyiha no ũgakorwo gĩturwa-inĩ we ũgakorwo ho, koguo na thĩna na nĩ ũndũ wa kwarĩragĩria mũingĩ na Wanjikũ, na ũngĩona Senator to nĩ ũkũigua nĩ ũkuona akĩaria ũma, na nĩkĩo agakwĩra ti mũndũ arahũra araria ũma wa Wanjikũ, na nĩ watũire arũgamĩte. Noguo nĩguo tũkwenda kũrora kohoro wa BBI nĩ tũtige gũkorwo atĩ no mũhaka kaũndũ gakorwo akiuma kũrĩ niĩ. Leadership ni enda kũhe arĩa angĩ space. Find your voice, menya voice yaku. Okorwo ndũ ũramenya voice yaku wĩrĩ ũrenda kũria ya arĩa angĩ nĩkĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Haha rĩ nĩ kaba twaranĩrie. Senator. Thengiũ mũno Wambugu na thengiũ mũno Stanley. Nĩ kũhoera kagĩkorwo ndĩ okuo na ndeithio mahoya macio mũno tondũ ona Revo no ndĩmũhoere onake Ngai akamũrathima. Njuge atĩrĩrĩ, we ndiũĩ kana nĩ ũkĩendaga gĩturano nĩ tũgakĩona mũingĩ no ũgwĩtie. Andũ ana igũrũ nĩ manjarĩirie, nĩ maramenya kĩrĩa kĩega kĩho, ti kĩũru mũno kĩndũ ta gavana ũguo, ti kĩũru mũno, ti kĩũru mũno kĩrevere ũhoro. Njuge atĩrĩrĩ, Ekuru Okot niĩ ndikwenda hũrwo na mbĩci ĩno. Ũngĩrora Ekuru Okot nĩwe watũteithirie hĩndĩ ĩno twatuĩkaga nĩ tũtigũthiĩ second presidential. Nĩwe wathire igoti-inĩ tũkĩhonokera ha. Ona nĩngũririkana tũgĩcemania nake hĩndĩ ya swearing in ya president twĩ nake na kĩrĩa na ngĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ nĩ ahonokirie bũrũri. Ekuru Okot kĩrĩa arahũrĩrwo nĩ rĩrĩ, he has stolen the thunder.
nä agucårå mururumo wa referendum mbere ya arä a maretereire na make sense na ũngĩrora wega rĩ maũndũ marĩa ararongoreria rĩ nĩ maũndũ Wanjikũ agĩkorwo agĩtĩkania namo. Koguo wa mbere ũmenye katiba itũ ndiugĩte nĩ referendum cigana ũgĩkorwo wĩ nacio na nĩ twaririe ũhoro kahinda karĩ ho. Koguo reke we athiĩ na system yake tau nĩ ndĩrarĩ harĩa kĩbĩra hĩndĩ ya mathiko hĩndĩ ya masi ya Kenneth Okoth na Ngai amũhurũkie wega nĩ ararĩ mũrata wakwa mũno ona Governor Laboso. Na Raila nĩ arũgamire hau akiuga hii sio punguza mzigo ni punguza gunia. Akĩmenya punguza gunia ndiĩ kana nĩ mwarehire hĩndĩ ya news. Rĩu twarĩ kũu live ũhoro ũcio nĩ wega nĩ ũndũ waguo. Atĩ nĩ Wambũgũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ twarora maũndũ ma referendum ĩno rĩ katiba nĩ njũru. Katiba ona ũngĩcenjia maita bote wage gũcenjia ũrĩa tũthuraga ambunge. Mũmbunge athurwo wĩra wake ũthiaga gũcaria mbia cia kũrehera mũingĩ ground, na ground ĩno ĩrehagĩrwo maũndũ na mbeca na maita merĩ nĩ maũndũ ma maendeleo ĩno gwaka nyũmba na kĩ irathi na kĩ na ũhoro wa kũgaya hĩndĩ ya mathiko macakaya na kũrĩa kũngĩ. Model ĩyo ya development rĩ ndĩkanaruta wĩra ona ũcenjie constitution maita 50 ketwari ũrĩa kũrĩ. Na harĩa gacũmbĩrĩ igũrũ rĩ andũ meciragia waheo presidency rĩ nĩ ũgũteithĩka na ma nĩguo nĩ ũgũteithĩka tondũ ndĩrarĩ ũthaya kũrĩa iria-inĩ Thũngũri nĩkuo ndĩratindire Friday tũthiĩte gwĩka awareness ya maũndũ megiĩ albinism na mawarora ũthaya ĩ mbere na andũ a ũthaya nĩ mũranyona wathiĩ obici ya cibũ ihana ya DC barabara tũingĩte nginya kũu. Koguo andũ nĩ marona nginya mena Moi Kibaki Referral Hospital. Koguo andũ makona mangĩkorwo na presidency rĩ no mateithĩke nĩkĩo onaga tũkĩrũanĩra ũhoro ũyũ. Koguo andũ makaiga atĩ twararamia harĩa igũrũ nĩgetha at least tũkorwo tũtirĩ na ngucanio nene tondũ magavana magĩtuo rĩ matuagwo nĩgetha at least manyihanyihie ũkoroku ũyũ wa kwenda gũtuĩka president. No rĩu nĩ manyihirio magĩkorwo marĩ aingĩ mũno rĩu ona watuĩka gavana ndũigua ta wĩka president kanini we kwagĩrĩire. Mangĩrĩ 10 kana 15 6 ngwĩciria nĩ mangĩiguaga ũguo ndiũĩ nĩguo ndĩrecirĩria. No eventually ndarora mũno andũ kĩrĩa maracaria mũno nĩ ũcio ũgatũtwarithia na mbere atwehererie ũkoroku ũyũ wa mũtũrĩre ũyũ andũ atĩ wĩra wao no kũiya. Na niĩ nguga atĩ tũngĩthiĩ na system ĩno ya siasa ũrĩa hana atongoria arĩa ega matithuragwo. Rĩu eventually referendum nĩ ĩgũka ya BBI no na niĩ mwene ndĩreciria gũtwara mawoni makwa kuo tondũ ndĩrĩ rahingwo tondũ okorwo tũtigũcenjia ũrĩa tũthuraga atongoria okorwo tũtigũkorwo twĩna ciama strong ta kũrĩa America Democrats na Republicans atongoria magakũraga thĩinĩ wa kĩama kana twakorwo na kĩama kĩmwe ta kũrĩa China na 8 participatory parties ndarĩ kuo nĩ ndathomire system yao njega na mũtongoria akoragwo tiwe mwene arathana nĩ meciria ma kĩama kĩrathana. Gwatuĩka atĩ o mwaka tũracenjia ciama hĩndĩ ya gĩthurano tũtikanaga gũthiĩ na mbere tondũ rĩu ciama icio cia gĩsiasa ũmũthĩ ũyũ nĩ cia andũ kĩũmbe na andũ kĩũmbe nĩ megũtua no marenda na matua andũ no marenda andũ acio matikana makararia tondũ wakararia mũndũ rĩ nĩ baba njũru ũgũthiĩ street nĩ wehere mbunge nĩ wanyita. Koguo system ĩno nĩyo ĩna thĩna ũngĩrora rĩu okorwo nĩ maũndũ megiĩ punguza muzigo ona ĩrĩ okuo rĩ no ndĩrathegera harĩa hakuga atĩrĩrĩ twambe tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo referendum law tũtanio nĩ punguza muzigo nĩ ĩratithirio nĩ ũndũ wa igoti nĩ tondũ mũndũ ũcio arahũthĩrire lakuna ĩyo ya chapter 16. Koguo reke tũrore maũndũ na in a broader way no out ndakahũrwo ena haki ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ona ũrĩa ũngĩ ũkwenda referendum no eventually mũndũ bũrũri ũyũ ũgateithĩka nĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo is selfless ti ũhoro wa watho. Niĩ ngiuga nĩageretie mũno na nĩkĩo ũrona hihi angatũma atongoria aya makorwo mena panic tondũ ngiuga mĩario ya mũndũ ta Raila ndĩrarĩ mĩario mĩega ũrĩa angĩrekire nĩ kũmwĩra rĩu nĩ wathondeka ĩno na ithuĩ tũrathondeka ĩno tunyitithanie ici ciothe tuone mathĩna harĩa tũngĩteithia to develop document ĩno no ti kwanjia kũhũra ĩkiuma irima na yanyu na mũtirĩ mũrathondeka nĩ ta gũitwo nĩ nyama ĩ metha-inĩ yakuhĩ kanua rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ Kenya no hatirĩ mũndũ ũkona ũrĩa ũngĩ agĩka wega wambe ũtare mũndũ ũyũ arekire maũndũ maya mothe akirĩte
ni ndio kuria source of funds cirakiumire no ni urona BBI ni rathiururuka no kaigua no nake ni arekire maundu mau mothe na ni maretigera ndigatuike popular to ni ajitie tondu nake kire wega akiamba kunyita andu amagwitwo MCA akimenya kuu nikuo gungika atia kunikuo kwambiriria nikuo kwambiriria no njugi atiriri no icenjio yongererwo hihi representation tondu no akigua kwina county na national koguo issues cia national na cirorwo na ningi representation ikorwo igukorwo based na andu uria turugire mwaka uyu ni uria wa referendum wa kiria wa nyamu no gwitwo census no kona ta ithwe gituro giki kia lift agia central ni tukoretwo na thina muingi muno tondu wahota gukora andu aria mena kuria north eastern na kuria kungi urona ati voice na ni njuga uguo muno ati MP araingira na kuria iria MCA araingira nacio kuruta Naivasha ugakora ati Naivasha ina andu 1,000 igana rimwe ria 47 voters ward imwe ina andu 25 ukona ni ingi gukira aria mararepresentwo ni mundu ta Ndware no kona ati voice yake na mundu uyu niki koguo hau no muhaka mathabu mau mekwo niguo hindi ria andu maratarwo mugakorwo ati we urarepresent andu ti geographically but ki andu aria urarepresent tondu ni hau niho turoka tukarehera thina ukona ati riu ukorwo ni maendero ukorwo ni ta Kiambu atara iria iroka Kiambu ni nini iria iroka Nakuru ni nini no atara population wana iria irathie turukana ona gwatuika methutha riu ni urona maundu mao marathi magikaga atia magicenje na gwakinya ningi hindi ya gutarana ningi ukorehe ungi ningi ugeka atia waroga kungio koguo ngauga atiriri atongoria aitu nao ni matige gutengera muno majie kwanjia gwiciria horo wa Njiko tondu riu kireko aingi mareka ni nda tondu no igua mutongoria athurwo handu hana arenda gwaka makorofa ungi athurwo handu hana arenda gwika maundu make personal no ukona ona yangi magika maundu mao he handu wa Njiko muno gituro-ini giki gitu atigitwo na agatigwo haraihu muno ati ithwe mungikoyo aria macemania ta riu no igua kundu kungi gutura gucemanagio aya itu maracemanirie thiku igire iraharaganio turahurithanio riu andu amago aya thure na ya nominate mago makorwo makeria ruga imwe no riu matingiaraniria ta riu ngithikiriria Kiambu yo nyenewe kuma governor aria thure ku MP senator ona ndungimenya no kana no na ta riu no ronire mutongoria wa bururi ona thie ko ni mathiko na kuria kungi urona araheo gitio no kaigua kunginya ni igua mutongoria no kaguo no ainamire ni giconoko kiria ki hau mbere yake koguo ni no njire atiriri atongoria aitu nyitanai aragie mwari umwe niguo korwo ni horo wa census woka mwarie kiugo okorwo ni horo wa BBI woka mwarie rwari ru okorwo ni horo wa mundu ugwitwo Okot wanyamu punguza mzigo na marie kiugo kimwe no riu thina witu matiguanaga majagia haro ruchini riu nginyoka maka Stan umuthi kanitha uria thiaga ri tumaruka 12 ruka 12 ruga atiriri thiini atongoria ndikana mathi kanitha-ini ni manyitaga kana makorwo magiciria manengerwo kiria microphone marumane racigana kanitha-ini umuthi kiugo kiruga atiriri hari gitonga giki mundu uyu wari na mugunda na ari mari akigeirio nyingi muno riu agiturika na kiugo ria gwaka maundu maingi ki ndarari horo utongoria na niguo atongoria bururi uyu makwenda meciragia tondu mathia kurumanira kanitha-ini kamwira urikia hau hairumire no ria muthomithirio mothe kanitha-ini ri itwambe tuoe thimo hello Pasti ni we mwega. ndi mwega muno kwerwo atia Tie na studio tuli guku gikuyu oi. Atra mwirorera. Egyo Na ni nikutakira horo wa direction mwena yoi. Kaniaru Tuge ni drasa poti kuza mizigo. Ndara kariyo muno nera yore arugire kuza dunia. Rajo ke nyita ne na modulio sio moiga ameka wokeria matereria. Kire boto kia teria tare na hinya matia tara tongo ona marenda hiyo report bie marenda matode keite sia prime minister. Na toyo tukuza mzigo ni marona leo tuweka posi yale ke matake nieta. Ne mwizo to nyita tukuza misiko mkono muno. Aya thegio Kaniaru. Sawa. Aya twina moiro kuma na nyukie. Asante. Kwerwo atia Nikuzi. Magegeka
Ese que era tu que era severo yo. Aha. Ahora me mató que ya más ya me todo. Yo no soy no como nada. Okay, what is what they got na gawa gawa kita ga mira de para de kawa na ba no mo na yo ko. Adi ke di ne ke ta ko ko do de na anga nya wa to wa ko ta ko ta. Ko na ko ni no kana ori ko de ko do ha na ona yo no ha ko do ka lo ko. Lalu yo no dona que yo pa de la calle ya mira yo no quiero pero no está no la o más no la o ala no le doy una ni ka ni ka está ahí ai roga wa do romere roi wa muro to ta muro a muro ta a bitara sai ai de gimno moiro hello korote Niko hapo ndio tango Dr. Hook kuma kikuiwe. Dr. Hook. Agezeria utongoria sio na muno aita kuma. Ndageitheka muno Dr. Hook. Ndio ngienda kugari. Ningenda katiba itiere nyitithania punguza ne wengi. Yale tia nyitithania ro iroro wega. Na matiagĩrĩirwo kũhũre no matige no nĩ nyitanio nĩ gwĩre kĩndũ kĩmwe kĩega no ti atĩ ũgũkĩhũragwo ĩno ya mbunguta nĩ kũgũa tondũ ũngĩona atongoria makĩambia kũhũra ĩmwe nĩ mebangĩte ũrĩa marebanga koguo koti na andũ ake nĩ marehe ĩno ĩngĩ manyitithanie marore mawoni mau na njĩre atongoria aitũ mwambe mũthathaũre ndeto ĩno ya Kiambu waitaki mũtwĩre tũrorete kũ tondũ ngavana rĩu na deputy nĩo me wabici twĩre-inĩ atĩa kũrathiĩ Kiambu. Thank you. Thank you, Dr. Hook. Beneza. Korote Beneza. Alright. Twakuigua. Wana kia girlfriend wako. Acha gutina oru. Ndio akimnyinyigira ikumi. Na ukaithiri mwana uwe. Ndageitheka. Tondũ ndio mũndũ marĩa mwĩna na atongoria ciaku magĩthiĩ mũno. Ndageitheka. Ũndũ ũrĩa twauga atĩ atongoria mathiaga makauga atĩ nĩmaratetera Wanjikũ. Na tondũ nĩmaratetera Wanjikũ no gwakinya gũteithĩrĩria Wanjikũ wa kupunguza mĩzigo rĩ. Ũkona matirenda mũno marenda gũka gwĩtongia o ene. Ndio rekiwa ni ojiwa te ndio ukiteje wapi kule hata ukuli manyitagele muno not kuliwa o elevate ndio ile ndio wapi kwa makina ndio kuingia katoaje kana toma tumire vinge ndio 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 wapo. Thank you Ebenezer. Tuna Solomon. Solomon. Gutina oru horo anyire. Ukiye banda maji na ria kwa maria makena de ha kuchukula watu maria. Ili hapa ikibu wacha na ndio moto wetu kwa. Yeye ndio apati tule daira ruri muno. Thank you muno. Okay, ndio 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 na jata ikibu na au ngo. Kile agora kwa ndio kia buru kwa kile dawa ndio bali wapi. Odo wetu wajua niko hiki kai kikiego tandala kiko kiko ya ndira kambia ya kwa hivi. Pato wapo ndio kile kile ndio kile kwa hiyo wa bakao kile. Niko hiki kwa hiki kile ndio tadi kai yake na ndio kuna alipata toka ya kudika botado. Na wale kama hizo bakili kile kile ndio na kuya baia. Thank you muno Solomon. Aya ngoragi horo waruka 12 atongoria rĩrĩa makamenya atĩ ndũĩ mũthenya waku wa ũgathiĩ wehũmbatĩra manyũmba Nairobi mahoteli mĩkawa yothe wathĩnia Wanjikũ na ndakarĩa ndakona ndawa thibitarĩ nĩ mĩtugo ya ũtongoria ĩrĩkũ ĩno Wanjikũ akorwo agĩcagũra. Ũndũ wa mbere, ũndũ wa kerĩ njoke hau ha Solomon. Solomon nĩ ari ũhoro mwega mũno. Hihi nĩ devolution yatũmire tũgĩe na thĩna ũyũ. Why? Nĩ goro ĩgĩte atĩ nginya handũ tũtaramenya ona ithuĩ ta bũrũri. Tondũ before Gĩbakĩ ekuo, President Gĩbakĩ
economy ni rathiaga wega muno mathire wale around 1.8 trillion na bara ciakirwo infrastructure igiakwo riu devolution yaingira ri na ikiingira na hindi ya his excellence the president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni andu mataroraga mbeca ici citumikaga thiini wa devolution na uiciuria riu ni undu wa atongoria aingi gukorwo mekuo na ni ngunyitite handu senator kugite ni tukora twicire nginya ma county ri magiro kwa me 47 kana me 12 thiini wa the new realization tondu riu wathii uguo gukinyite handu nginya ona mbeca citironeka cioyagwo citiramenyeka kuria ciathii thiini wa bururi uyu gabara ni gakwo big 4 ki maundu macio na Solomon yaria kindu kiega muno hihi ni ithuĩ twĩhĩngĩcire gwĩtĩkĩra devolution arafu national government ĩrĩ o ũrĩa yahanaga provincial administration ndĩrĩ yehera nĩ rĩtwa yacenjirio ĩgĩtuĩka regional commissioners so gũtirĩ kĩndũ gĩacenjirie tondũ he maũndũ marĩ ma give and take no thĩinĩ wa bũrũri ũyũ he mũndũ wendaga gũtũnina economically tũracoka kĩndũ gĩtagwo economic colonization thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtakũmenya na nĩ yendaga gũteithia andũ mũno kiumbe kindu gitagwo development of the foresight ukakorwo kiona haria mbere bũrũri ũyũ nĩtũkwenda twanjĩrie kuona mbere thank you muno Wambugu na also jokerie Kaniaru Muiru Dr. Hook murata wakwa Ebenezer Solomon othe nĩ ũrĩa matwarithia wega na njuge atiriri maũndũ macio mapunguza muzigo gwĩciria no tuone tuge haha openly therefore ati twina support ina support niguo hau nĩ twĩtĩkanie ũguo no totally ona nikira tuma andu atongoria majie kumaka toni majie kuona issues cio ti popular wanjiko ngĩũrio mũthĩ no ri koguo nĩ kuga atĩ ona nĩo maracogeire mũndũ gũthiĩ igoti-inĩ no tuge ũguo atongoria acio no ndũkĩũĩ thĩ ĩno nĩ kĩrĩa andũ makĩonaga nĩo ene rĩu niĩ ndikwaria icio nginyĩre hau njuke hau he mũndũ gwĩtwo Coro na ona itakinyĩte hau ha Coro Dr. Huku ngũcokerie njuge atĩrĩrĩ people action nĩ kwendeka Kiambu nĩ rĩgetha Waititũ rĩrĩa ekuoneka nĩ aradify watho wa igoti nĩ kuga nĩ kwenda hingĩrĩrio kũndũ guothe angĩthiĩ na amenye ona instruction iria ciothe angĩheana right now they are illegal gũtirĩ hĩndĩ ũhoro ũcio ona angĩandĩka marũa mahana ona andĩke na ndemwa nene take mene tekeri parsi gũtirĩ kĩrĩa gĩothe agĩkũra kiuga kĩkĩhanĩka na njoke njuge atĩrĩ tũtirĩ na gavana erĩ twĩna gavana ũmwe wetagwo Waititũ no rĩu nĩ eheretio ũrĩa mũnini wake akamũteithia kũnyita wĩra ũguo nĩguo watho ugĩte Nyoro no kĩoneke ta hĩkĩkire no aruta wĩra ũrĩa wake tondũ nĩ aigire wega hatirĩ na gap njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ devolution ngwenda gwĩtĩkania mũno na mũthuri Karanja atĩ ũhoro ũyũ wa devolution rĩ nĩ ũkwendwo ũrorwo tondũ twathondekire devolution na Mũthaura nĩ aheanire ũhoro ũcio ngĩrora history akiuga nĩ twa devolve tũtakũrora wega ũhoro wa oversight ya mbeca ici tondũ nĩ wahe gavana mabilioni na MCA ũyũ andũ mamwenda ararĩ mũndũ mũtwarithia wa bodaboda ararĩ mũndũ wa thoko ararĩ andũ itũra ahakorwo nĩ aronekana onake na mũtongo ta hena mwanake twĩnake kũrĩa chairman wa tuktuk wa Ruiru ngũgeithie mũno tondũ we waria nĩ ndĩrona wĩ mũtongoria ũgakora mũndũ ũcio nĩ athurwo na by the way ucio chairman wa tuktuk matwarithagia nduthi na ndereba wakwa ndoire kuma nduthi-inĩ icio rĩu nĩ ndereba wakwa etagwo Ndung'u Jason andũ acio rĩ mũndũ ena bilioni cigana ona Wambugu witũ na ũkahe MCA ũrarĩhwo 200,000 kana iria marĩhagwo andũ aya rĩ matirĩ na capacity ya oversight governor ũrĩkũ ũyũ rĩu hau nĩho hena thĩna hau nĩho hena thĩna mũnene mũno ona tũkĩaragia mweta wa mũru tũrori ũrĩa tũgĩ strengthen oversight ya mbeca ici nacio igatuĩka atĩrĩ itiragayanwo kũringana na wodi nĩgetha wodi yakorwo ĩna kĩgĩna kĩa ũngĩrora Kĩbutha Kĩbwana akayaĩte mbeca ciake nginya village by village na agĩkĩra kĩndũ gĩtagwo public participation no participation iria twĩkaga gũkũ rĩ no andũ getwo andũ makarĩhwo magoka makaigua ũrĩa ũrenda kũigua makiuga tũngĩkorwo tũkĩrora maũndũ ma devolution nĩ tũkwenda tũrore atĩrĩrĩ MCA nĩ araheo hinya ũrĩkũ mbeca iragayanio atĩa hena flagship projects cia county yothe iria mũndũ wothe wa county no ateithĩke na hena iria cia ward by ward tũcoke tume hau twĩũrie rĩrĩa tũraiga punguza mzigo nĩ njega no hena equality of representation ũrĩa rĩbũ kugĩte tũngĩkorwo twĩna
MPs yere muthuri na mutumia kuma county ri county ya Kiambu ina 1.1 million people ri ukona MPs aigana Isiolo mena andu ngirigana ria 50 ri me ukona MP aigana Nairobi mena andu milioni 4 ri me ukona MP aigana so hau ne kwenda haruru tondu ithuĩ twi ta gicigo kia Mount Kenya ne twahinyĩrĩirio muno tondu twina constituencies 67 na twina kura milioni 6 uguo ni kuga atia ungigania wega taru uguo Ruiru andu ni ngirigana ria 60 Kiambu governor wa Kiambu kana senator kana women rep ena aikia kura 1.1 ru ukarora ukona ithu ni twahinyĩrĩirio ni undu wa kindu gitagwo na githungu gerrymandering tukirora horo wa ucenjia gwa gatiba to ni ndirona ta eventually tugathie referendum ino ri ni tukwa turore atiriri mubunge kana governor kana senator agire ku represent andu aigana kiu nikio kiuria refo majitikanirie na atongoria uria marauga umuthi ni ndona gutire na maundu maingi moregani no njuge atiriri issues cia katiba ici twina cio andu no muhaka mambie gwiciria na tukona civic education no njuge handu hamwe haha oversight governor ni no njuge mawatho maya maitu nimo mahititie kana matirafuatwo tondu ni ukuona reke twanjie ni tukuona uria guguthie na mbere uruga mawatho mekuo mawatho kiria mekaga ni kurumirirwo na maga kurumirirwo andu aria nao mafunja mawatho mau hati undu mekagwo tondu issues taru ri katiba ino niona ndiamenya nikiki maundu maingi turatinde tukiaririria kwina chapter 6 ni ndie ndona mundu ono mwe Kenya o affectetwo niyo na tungitwa kuingirira horo wa andu aya magwitwa atongoria haitu ingifuatwo igana kwa igana ndigwicirio na 20% no macoke na ni magwiciria mweji mwana no etikanie nani ati ingituika issues cia integrity issues cia okorota ugu ati mundu ananyitwo hihi handu hana kana na cukwo ano yabi acio nio mendagwo muno ni Wanjiku tondu gucoka nake na ningi no njurie Wanjiku riu ajie kuona haria arahitia ni tondu hena giconoko kuona kwi andu ungiuga ati ona no urekuga ni mutongoria waku wae muigua either meario kana mikire ya maundu no ukona acio ni andu aya nini aya voters ya ringi nio marenda muno koguo issues cia oko ni ta chapter 6 ifuatwo okoro ni ta mundu weru ehere office reke ehere ogikorwo no atworo igoti-ini reke process yithie na mbere reke namo magoti maya maitu oko ni anti corruption kiria kota riu ni uronire wega muno mundu urari deputy DPP araugire we ena uira na ena ushahidi wa kuigana na kwenda ona matike mathio muthi mathiete marikitie tondu maundu maya taru Kiambu kuma next week no kuigua horo egukoro echenjetie maundu maingi muno tondu already uria muthitange ejana ni aranjia kwaria koguo already ni kuinterfere na ki na investigation na maundu maria meho aya twambe turikirie o ringi tugucoka na ndereti o ndumwe na guthoma mawoni ma eroreri horoko ni ndereti ile twina umuthi o ndumwe na ukuririkania raini citu cia thimu cioni no utuhurire thimu aiko wina kiuria gikonie ndereti o mothe studio dina Senator Isaac Mwaura, Stanley Karanja na Anthony Refo tugicokereria thutha kaida gatare kuraihu.